Rĩu rĩ, the problem, where the major problem is, nĩ atĩrĩrĩ, no kĩhiko kĩahikanio, it needs to be consummated. Angĩkorwo wĩ nĩ ũramenya ũrĩa ndĩrauga. Na nĩkĩo gĩthiagĩrwo honeymoon. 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 No anyita. Yes. It needs to be consummated. Yes. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ, mũtumia ũyũ ndĩronire akĩnegena, aranegena akauga atĩ rĩu nĩ mwaka na nuthu. Never. Akomaga gĩtĩ-inĩ. Moyo mũrimaika. Akomaga gĩtĩ-inĩ. Onake ndagĩeterera mũno. Nĩkĩ ereka kuma One and komora? a half. Yes. No, she is very patient. Of course you should. The guy receives line. Etagĩrĩra kĩ raini ĩyo ya kũmwĩra rĩu nĩ hĩndĩ. Line ya kũmwĩra rĩu uma gĩtĩ-inĩ rĩu thiĩ ũrĩrĩ. Safi safi, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ, nĩngetwo Man Simon. Nina ningetwo katatũ kĩhomoka. When the right time comes. Yes. Yes. Mungu mwenyewe atafanya mambo itendeke. Yes, wacha hii mbio mbio uko nayo. Unaharakisha unaenda wapi? Ona mũndũ aiguĩte akiuga gũkũ atĩ nĩ arerira mũno kũhika. Ana regret vibaya sana kuoleka. Na rĩu ũrĩa mũmũhikia rĩ. Theno nĩ ĩrathiũrũrũka na ihenya mũno. Arauga atĩrĩrĩ, he hĩndĩ erĩgĩte gũthiĩ kanitha fulani. Kaenda kwa church fulani. Yes. Ici cia kĩroho. Nĩũkuona? Ici cia kĩroho. Na atĩ kanitha ũcio akĩwenda mũno. Yes. Akaipenda sana ile church. No rĩu rĩ, hĩndĩ ĩno ya gũkĩhoya rĩ, thĩ ũkĩona he hĩndĩ roho ũikũrũkaga na ũkona andũ nĩ magĩũkĩra na makaria na thiomi. Yes. Yes. There was that young man there. Wanyitirwo atĩ nĩ roho. Wanyita. Akĩnyitwo nĩ roho na nĩ hakĩrĩ ũrĩa ũgĩtaũraga roho ũcio ũrĩa kugaga. Kana rĩngĩ ona agatiganwo nake, ũngĩona mũtaũri angĩona ũhoro ũcio ti ũhoro wĩna magũrũ rĩ, nĩ atiganaga na ndũmĩrĩri ĩyo ya roho. Wanyita. Yes. Rĩu atĩ athire kanitha ũcio, reke ngwĩre, ũyũ bũrũri rĩ wĩna problem nene gũkĩra Butere. Thikĩrĩria ngwĩre. Athire kanitha ũcio. Athiĩ kanitha ũcio rĩu hĩndĩ ĩno ya mahoya rĩ. Roho ndegũgĩikũrũka. Egũikũrũkĩra ũ? Egũikũrũkĩra mwanake ũmwe. Gatagatĩ ka anake aingĩ. Arĩa me kanitha-inĩ ũcio. Me kanitha-inĩ ũcio. Na agĩkĩambĩrĩria kũrinaĩ. Na kũribaika. Nĩ ndwakĩona? Yes. Na gũgĩgĩtaũrwo. Ũrĩa roho aroiga. Ũrĩa roho areka atĩa? Aroiga. Aroiga, mũtaũri akiuga, Gũkĩgerera mwanake. Roho arauga Ngai nĩ mũrakaru arĩ igũrũ. Tondũ, andũ nĩ mathiĩte na mbere na kwĩhia. Na araiga Ngai no athiĩte na mbere na gwĩka atĩa? Na gũkĩrakara. Na agĩkĩona tondũ nĩ kanitha warĩ mũkuhĩrĩirie rĩ, o hau agĩkora ta akoretwo atĩ athama. Agĩkora kanitha ũcio ti mũũru. Wa gũgĩkaga atĩa? Gũthiaga. Wa gũgĩthiaga. Na rĩu mũndũ ũragĩthiĩ kanitha rĩ, na githĩ ona to arakĩonwo, na wamenya kanitha icio na nĩ ikĩraga ageni meke atĩa? Makĩrũgame, Marũgame, mageithanie. Na akĩrũgama na agĩkĩgeithania na akiuga we nĩ mũgeni thĩinĩ wa kanitha ũcio, na nĩ akenio nĩ kanitha ũcio. Na nĩ arĩtuĩka, nĩ arĩcirikaga thĩinĩ wa kanitha ũrĩkũ? Ũcio. Wa kanitha ũcio. Nĩwanyita? Yes. Rĩu rĩ, oko harakati-inĩ ici cia gũgĩthoma, gũgĩthoma, ciathire ciaikũrũkire. Mũndũ ũyũ, warĩ na roho hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ agũcoka rĩu amakambagĩrĩria rĩu gũkĩgeithania. Thutha wa kanitha. Na rĩu Rĩu nĩ atuĩka mũcirika, nĩ mũrũmĩrĩri Nĩ atuĩka rĩu. mũrũmĩrĩri. Tondũ nĩ agĩthamĩire area ĩyo. Yes. Na mwanake ũyũ agĩkĩambĩrĩria kũgĩa na interest na mũirĩtu ũrĩkũ? Ũyũ. Na mũirĩtu ũyũ. Wanyita? Yes. Owe rĩu mwene rĩ, mwanake rĩ, nĩwe ũkwĩra mũirĩtu ũyũ atĩrĩrĩ. Na niĩ rĩ, Ngai nĩ areka atĩa? Nĩ araria nani? Ngai nĩ araria nani na nĩ aranjarĩria. Kwĩna roho. Na niĩ ndĩ na ũndũ ũrangia mũno tondũ niĩ ũguo aranjĩra nĩ ndĩraikara ngaigua ta atarĩ guo. Ngacoka ngona reke niĩ, na nĩ ngirĩte ihinda iraihu. Tondũ o rĩrĩa wokire, Ngai ona aririe o hĩndĩ ĩyo. Yes. Na akĩnjĩra we nĩwe my wife. Yes. We nĩwe mũtumia wa? Wakwa. Wakwa. Na ngoretwo kĩhinda kĩu gĩothe itahotaga gũkwĩra. No rĩu nĩ ndĩrakire ndĩrona atĩrĩ, tondũ ũndũ ũyũ ũtindĩte o akĩnjokerera, akĩnjokerera, akĩnjokerera rĩ. Ndĩrona kaba njĩkĩte atĩa? Ngwĩrĩte. Ngĩona kaba ngwĩre. Na rĩu we Nĩ wamenya. Nĩ wamenya. Na rĩu tondũ nĩ mwanake wa kanitha-inĩ rĩ. Tiguo? Mwanake wĩ kanitha-inĩ rĩ. Na nĩ mwanake mũndũ ta rĩu tũngĩikara haha mũthoni aumwo nĩ roho rĩ. Aumwo nĩ roho. Yes. Nĩ tũkũmenya icio nĩ ngomi ciakwa. Atirĩ roho wa Ngai wĩ hau. Twĩ haha thĩinĩ. Twĩ haha. Twĩ studio. Tondũ we rĩ nĩkĩ wonete environment nĩkĩ wonete kĩngĩtũma wone mũthoni ta roho angĩikũrũka mũikũrũkĩre ambie kwaria e wĩra. E wĩra. No, it is least expected. We, ona ta rĩu ona nĩ ũngĩigua atĩrĩ ndambia kuga nga ciathire ciaikũrũkire. Ũkĩrina haha. Ngĩrina rĩ. Nĩngũkorora ũguo nyambe njikũrũkia microphone. Njĩra atĩrĩ mũndũ bangi. Nĩkĩ kĩaga? Nĩ gũkũhĩngĩca. Tondũ rĩu rĩ ũcio ti ũndũ ũmenyerete naguo. Nĩguo. No rĩu mũndũ ũrona kanitha-inĩ atĩ nĩ mũndũ ũreka atĩ angĩkwĩra Ngai nĩ aramwarĩria guo gwĩka atĩa? Nĩ kwamba kwĩyũria ciũria igĩrĩ ithatũ. Na ndũngĩtuĩka atĩ more suspicious. Aca. Akwĩrĩte atĩ agakwĩra atĩ Ngai nĩ araria nake na akamwĩra na tondũ nĩ aragia nake ona hĩndĩ ĩyo kanitha-inĩ rĩ. Na akwĩre Ngai nĩ araria nake thaa icio rĩ. What could be the big deal? Gũtirĩ na mũthenya ũrĩa wathire kanitha ũcio ũrĩ wa mbere rĩ. Yes. Nĩ aririe na roho nĩ aririe na Ngai nĩ aririe nake. One. Na agĩtaũra na akiuga ũhoro wakwa wa kwenda Ngai nĩ mũrakaru nĩ ũndũ wa mehia. So ndũkuona no ũkorwo wonete ũyũ nĩ Ngai ũgũtũmĩire. Nĩ Ngai ũgũtũmĩire. Na reke ngwĩre nĩ megũtindĩka ũhoro ũcio ũgathiĩ nginya plenary. Plenary ĩkaiga meke ũhiki. Ake ngwĩre. Ndĩrakwĩra Kenya ĩno rĩ. A lot of conmen. Plenary ĩno ĩkaiga meke ũhiki. Na ũhiki ũkabangwo. Na mageka. Yes. Ũhiki. Wanyita? Yes. Rĩu rĩ the problem where the major problem is nĩ atĩrĩrĩ no kĩhiko kĩahikanio. It needs to be consummated. Yes. Angĩkorwo wĩ nĩ ũramenya ũrĩa ndĩrauga. Na nĩkĩo gĩthiagĩrwo honeymoon. Honeymoon. Nĩ wanyita? Yes. It needs to be consummated. Yes. Rĩu rĩ mũndũ ũyũ mũtumia ũyũ ndĩronire akĩnegena aranegena akauga atĩ rĩu nĩ mwaka na nuthu. Never. Akomaga gĩtĩ-inĩ. Ũyũ mũrimaika. Akomaga gĩtĩ-inĩ. Onake ndagĩeterera mũno. Nĩkĩ ereka kuma komora. And a half. Yes. No, she is very patient. Of course you should. The guy receives line. Etagĩrĩra kĩ raini ĩyo ya kũmwĩra rĩu nĩ hĩndĩ. Raini ya kũmwĩra rĩu uma gĩtĩ-inĩ rĩu thiĩ ũrĩrĩ. Ithuĩ aya honoku twĩna thĩna. No, where to start. I know how to start. For 1.5 years. Yes. He's been asking the man. Yes. Where the problem is. And the guy says. Yes. He's waiting. Yes. Yes. Ngai nĩ amwĩrire amũhikie. Rĩu etereire Ngai. Amwĩre atĩrĩrĩ. Yes. The next course of action. Yes. Rĩu nĩ manene niĩ nũmagĩrĩra roho. Ndũmagĩrĩra roho. Na rĩu ndarũmĩrĩire ũrĩa nderirwo njĩke. Ngai nĩ anjĩrire ngũhikie. Na nĩ ndĩreka atĩa? Nĩ ndakũhikia. Na nĩ ndahikia na ndirĩ na mehia kwa Ngai niĩ. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Njetereire rĩu Ngai auge atĩrĩrĩ. Nĩ atĩa ũcio ũngĩ arenda njĩke nawe? Kana njĩke. 1.5 years down the line. Ihiko iria mahikanĩirie hĩndĩ ĩyo nacio rĩ hĩndĩ ĩyo ekire hiki mũthenya ũcio rĩ kwĩna twana ona to twana kwĩna ndigano ta kĩndũ ta 80%. Andũ mahikanĩirie hĩndĩ ĩyo nĩ matiganĩte. O ndarĩ a consume. Kwĩna gũ consummate. Yes. Ndarĩ a consummate kĩhiko kĩu. Then you tell me why what is wrong? Ngai angĩkwĩra atĩ ũkahikia mũndũ acoke akwĩre ũkomage gĩtĩ-inĩ. Gũtirĩ. Karĩ ũkoni. Mũndũ aiguĩte guoya gwake wika. Ũikaraga wĩ wika. Conmanship. Nĩ mararĩra na gũkũ ngurumo. Ta wĩũrie mũtumia ũcio. Tondũ rĩu o maingĩra nyũmba maingĩra bed mũndũ amenya ũcio nĩ mũthuri na mũtumia wake. Atĩrĩrĩ. Na ĩyo nĩ family rĩu. Ĩyo akĩrĩ family. Nĩ family. Ona andũ marakiuga nĩ kana mũtumia ũcio atagĩaga. Yes. No mũthee akomaga kĩ? Gĩtĩ-inĩ. Akomaga gĩtĩ-inĩ. Kuma mahikania. Etereire Ngai amwĩre. Atĩrĩrĩ, thĩna wĩ maũndũ maingĩ. Thĩna wĩ maũndũ maingĩ. Thĩ ĩno ĩ maũndũ maingĩ. Yes. Na ũririkane ndakũrĩte he mũndũ wanjĩrire njĩrire atĩ mathire kwĩ mũhunjia wao makĩenda gwĩka ũhiki. Ĩĩ. Mũhunjia akĩmoria kana nĩ mwaine wega. Ĩĩ. Nĩũririkana agĩkwĩra Ĩĩ, ũcio? ndagĩkũririkana. Mũhunjia akĩmoria nĩ mwaine wega. Kande kaugaga ĩĩ nĩ twaine no ndaramenya nĩkĩ nĩkĩ kĩrorio. Mũirĩtu akũrĩa nĩ mwaine wega. Ĩĩ twaina mũno. Nĩ twaine wega biũ. Ĩĩ. Mũhunjia ũcio agĩtuĩka open akĩmoria atĩrĩrĩ. Ndeto ĩno ya kĩhiko Nĩ mũmegeretie. nĩ mũmegeretie. Makĩmwĩra ĩhĩ. Akĩmwĩra Ambai mũthiĩ. Ambai mũthiĩ. Ũcio nĩ mũhunjia ũngĩ. Mũgoka mwageria. Ũcio no ndĩmũgũrĩre kanyamũ tũngĩcemania. Mathiĩte counseling. Counseling. Ũcio no anyue kĩndũ gĩakwa. Ndangĩaga igĩrĩ ũcio tũngĩcemania. Ameria mama mathiĩ. Maũndũ mau mangĩ ma kuona ma TV-inĩ kana kũrũmĩrĩra ngakĩ rĩ. Niĩ ndamenya andũ aingĩ onawe wonaga tũkĩngithia ũhiki gũkũ Ĩĩ. wa kanitha. Ĩĩ. Mũndũrũme akoragwo erĩte mũhiki ũcio akamwana Yes. Ĩĩ. Ambe tũmenye maũndũ mothe. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona ingĩ ũiguaga nĩ harĩa mũndũ gwatuĩka atĩ nĩ mamenya biũ rĩu kana ka Rĩu njĩra. ũyũ nĩ raini nĩ njũku. Raini ĩkaiga atĩrĩrĩ. Ĩĩ, hiki ũyũ. Hiki ũyũ. Ĩĩ, akamũhikia. Yes. Ĩĩ. Kaĩ Ngai agĩkwĩra ũhikie rĩ, na githĩ ndakũhe responsibility ciothe cikonainie na kĩhiko. Ĩ, we Na wĩ ĩmwe ya- mũthuri. Ĩ, ũreterera raini ĩngĩ ya gũkoma ũrĩrĩ nĩkĩ? Ĩ, ũreterera ĩngĩ ya kĩ? Nĩ ya kĩ ĩrĩkũ? Ndũingĩre ũrĩrĩ, Ĩ. raini yũke ya gũkwĩra nĩ wehia. Na gũtingĩũka ta ĩyo. Tondũ rĩu ĩyo nĩyo responsibility. Akĩrĩ ũrimũ. Nĩyo responsibility yaku wĩ ta mũthuri. Na githĩ ti ũrimũ ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ? Yes. Ĩ. Ĩ. Ndiũĩ kana andũ mararĩa makaga kũhũna kana nĩkĩ. Ĩ. Yeah, you just tell me 1.5 years down the line. Yes. The guy has never consummated that marriage. Ĩ. Ĩ. Nĩkĩ areka hau? Atĩ etereire raini. Etereire raini. Ĩ. Na already nĩ wokire na ũgĩthiĩ kanitha-inĩ na ũkĩra ũcio arĩ mũtumia waku. Kanitha-inĩ? Yes. Ĩ, na mũthenya Ĩ. wa kũinĩrwo. Ĩ. Na andũ magĩciria rĩu ũguo mwathiĩ rĩu nĩ mwathiĩ kũrĩkia maũndũ mothe. Arĩa moĩ ũhoro wa kĩhiko. He, kĩu gĩathirire tene, ũhoro ũcio wathirire tene. Na andũ othe matũraga maroraga mũtumia waku. Andũ matũraga maroraga. Agĩũka kanitha-inĩ. Ĩ, marore kana nĩ ekuoneka tena njoka ng'eni. Kumbe. We wĩ wa gatĩ-inĩ. Mũrĩ. Mũrĩ kabisa. Reke ngwĩre. Thĩno ũigua andũ makĩrĩra gũkũ makiugaga mena ruo rĩ. Ĩĩ. Kwĩ angĩ mena ruo. Rũru. Na ndũkanakire atĩ wĩcirie mathĩna mothe maninagwo nĩ mbia. Aca. Aca. Aca, tondũ hau hatirĩ mbeca hatirĩ kĩndũ kĩngĩteithia hau. Hau mbeca irokĩra. Ona ingĩ, ona ingĩ, ona ingĩigĩrwo mirioni 10 hau. Hau mbeca irokĩra. Itingĩteithia hau. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩguo andũ magĩte andũ a kũhikia. Ĩĩ. Ĩĩ. We Ngai agakũhe mũtumia. Na agetĩkĩra mũgathiĩ nginya kanitha-inĩ tondũ ona atumia rĩu nĩo marerugaga matwarwo kanitha-inĩ rĩu ndaiguire mararega. Atĩ wetereire raini. Matikwenda. Wetereire raini nĩgetha rĩ. Ĩĩ. Ume hau ũrĩ. Yes. Ndĩrakinya ndĩrakira ndĩroiga atĩrĩrĩ. Na nĩ makaĩ thĩna magwĩ mathĩna maingĩ. Ĩĩ. Nginya nĩ ũhiki, ũhiki nĩ wa kanitha. Ĩĩ. Na mũndũ akũria agakwĩra atĩ etereire raini. Ĩĩ. Ĩĩ. Githĩ ti ũjinga wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Mũno. Tondũ rĩu ũngĩ ũrĩa Ngai agĩkũheire wake. Nĩ tiga ũguo, angĩkorwo nĩ ma nĩ Ngai wamwĩrĩte ahikanie rĩ. Ĩĩ. Na githĩ ndakĩmwĩrire oe responsibility ciothe cia kĩhiko. Cia, ĩĩ, na cia mũthuri. Ĩĩ. Ĩĩ. Wetereire atĩ ũigue kĩrĩa mũgambo wa Ngai. Ĩĩ. Kana ũikarĩte gĩtĩ-inĩ biringi ĩhuo. Kĩmani ũkĩra rĩu hau, nĩ kwega rĩu. Rĩu thiĩ ũrĩrĩ rĩu. Aithe nĩ Jose wa Thuburi. And the reason why I told them so, tondũ they were just young men. Matiahikanĩtie. Koguo marĩ macaria-inĩ. Marĩ atatũ. Ngĩmera mũndũ agakua kĩ? Karamu na karatathi. Ti karamu na karatathi. Karamu na ibuku. Yes. Gagũkĩandĩka. Na tũgĩkĩrĩkanĩra tũgacoka thutha wa mĩeri 3 after 3 months. Oh, koguo nĩ kaũndũ marĩ hingo ciothe to mũthenya ũmwe. Ĩĩ. Koguo mũndũ akua kĩ? Karamu na ibuku. Karamu na ibuku. Ĩĩ. Akandĩkaga ndari ĩno yake ĩtagwo Mũconi rĩ. Ĩĩ. Mercy rĩ. Yes. Wa Wanja rĩ. Ĩĩ. Matũngana ũmũthĩ yarĩ akĩ. Koguo ndalaka maga kũhikania mũthuri. No, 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 no. Ndirĩ handũ njugĩte mũndũ ageke atĩa? Ndakahikanie. Ndakahikanie. Ĩĩ. Ngeme, by the way, and I can show you those young men. Yes. Yes. Ndamerire beba kitabu. Yes, na karatasi, na kitabu, kitabu na kalamu. Na kalamu. Ĩĩ. Yes. O mwatũngana ũkandĩka kĩrĩa wahũthĩra. Kĩrĩa wahũthĩra. Ĩĩ. Kana kĩrĩa mwahũthĩra. Yes. Nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ nake. Tondũ ta rĩu let me tell you one thing. Ũngĩkorwo wĩ wika rĩ, ta reke tuone for example, wĩ wika rĩ, no hakorwo hena hinya mũno, mũno mũno ũkĩhũthĩra ciringi 2,500 na nda yaku. Ĩĩ. Nĩ hinya. It's very hard. Nĩ hinya. It's very hard. Ĩĩ. No mwĩ nake rĩ. Mwĩ nake. Ĩĩ. Nĩ mũkũhũthĩra 2,500. Yes. Rĩu ngĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, ũgekaga mathabu mahũthũ, ũkona atĩrĩrĩ, we rĩ, ũngĩahũthĩra cigana? Ĩĩ, no korwo uma wiki. O hau mũrĩ. Ĩĩ. O hau mũrĩ rĩ. Yes. O hau mũrĩ. Ĩĩ. Korwo uma wika ũngĩahũthĩra mbeca cigana? Ĩĩ. And let me tell you, because nĩ twacokire tũgĩtũngana na anake acio. Ĩĩ. Walikuwa ambao wamesononeka sana. Now after those 3 months. After those 3 months. Yes. Walikuwa wamesononeka sana. Ĩĩ. Sana ile inaitwa kusononeka. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. No kera mũndũ ũrute ciaku. Ũkaiga atĩrĩ ũmũthĩ twahũthĩra 2,500. Ĩĩ. No ndihe mbeca icio rĩ. Ĩĩ. Niĩ ciakwa nĩ ici ndahũthĩra. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Ndahũthĩra ici. Ĩĩ. Nĩ mokire marĩ andũ me ngoro ciao iguĩte mũno. Ĩĩ. Ciagwĩte mũno. Tondũ rĩrĩ 80%. Yes. 80%. Ĩĩ. Ya kĩrĩa kĩahũthĩkĩte. Nĩ mpenzi. Ti anake acio mahũthĩrĩte. Nĩ mpenzi wake. O mahũthĩrĩte 20%. Ngĩmoria atĩrĩrĩ, what did you get after the expenditure? Nothing much. No, nĩ mokire marĩa arata. That is not an investment. Nĩ mokire maiguĩte ũru mũno. Anake kũ invest ra invest. Ngĩmera atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũndũ ũcio rĩ, ndwagĩrĩirwo kũmamakia. Ĩĩ. Ona maguka mao rĩ, nĩguo watũmire mage gũtherema. O ikinya rĩu makinyĩte. O kinya rĩu. O ũguo magerete. And there is no shortcut for that. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka metheme. Ĩĩ. Tondũ rĩu ũkĩmera atĩrĩrĩ, na nĩgetha wĩtheme kũhũthĩra ũguo mwahũthĩra mĩeri ĩyo 3 rĩ, in the next 3 months ĩkaiyũra nona nona. Atĩrĩrĩ, tũtiakĩririe hau. Ndamerire ngĩmera atĩ, you just go and do your research. And we agreed. Yes. Just go and do your research. Ĩĩ. Si wewe uko na girlfriend. Ĩĩ. Na si wewe uko na girlfriend na uko na girlfriend. Yes. Matiaikanĩtie. Ĩĩ. Just tabulate. Ĩĩ. Ĩĩ. For 3 months. Yes. And very good gentlemen. Ĩĩ. They carried that kabuku. Yes. And when we met, Ĩĩ. Reke ngwĩre kata andũ acio tiga ona nĩ niĩ rĩ. Ĩĩ. Ngwĩciria ona matingĩrĩ gũkũ. Ĩĩ. Ĩ maigire gũkũ maica nĩ maritũ mũno. Yes. Na makoria thĩ ũcoke ũracie. Ĩĩ. Nĩguo mwanjũririe. Ona ũtirĩ andũ ciũkagĩra. Ngĩmera atĩrĩrĩ, icio cio mwĩnake nĩwe ũrĩaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Iria ingĩ Cia ithe no etere? No etereire. Ithe no etereire? Ĩĩ. Yes, because sometimes by the way, ũngĩkua kabuku kau. Ĩĩ. Karamu ũkue ũguo na karatathi. Yes. Wandĩkage kĩrĩa mwahũthĩra na mũndũ ũcio. Ĩĩ. You are going to go crazy. Yes. Ũgũthiĩ crazy, let me tell you. Ĩĩ. Kũgũrũka. Nĩ ũkũgũrũka. Ĩĩ. Nĩ ũgũthũka mũtwe. Yes. Ona kana ũmene andũ aya. Ĩĩ. Ĩĩ, for nothing. Ĩĩ. Tondũ wambe ũmenye atĩrĩ matirĩ ruo. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ ũkũragia atĩrĩrĩ wamwĩra reke ngũtware lunch. Gũtirĩ ũngĩkũria atĩrĩrĩ atĩ sasa juu tunaenda lunch. Unafikiriaje about our future? Gũtirĩ ũngĩkũria ũguo. Aca. Kana atĩ tũrathiĩ kũrĩa ha. Ĩĩ. Nĩgetha akwĩre budget ĩyo wĩke atĩa? Atũnyihanyihie. Atĩ ũikaikũrũkie. Gũtirĩ. Ona nĩ kũrega rĩ thikũ ici maregaga. Nĩ akwĩraga akwĩraga mi siwezi enda hiyo place. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes, kama ni hapo hapana. Na thikũ ici ũmenye nĩ atamu tamu. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ekwenda arĩe pizza. Ĩĩ. Acoke ikũrũkie na sausage. Ĩĩ. Na acoke ikũrũkie na pineapple punch. Yes. Ĩĩ. Pizza. Ani. Mendaga kũmĩrĩra andũ marona hakĩte kĩnyuo. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Koguo nĩ kũrĩa haha mũkundĩre harĩa. Atĩrĩrĩ, ta reke ngwĩre. Ĩĩ. Mũndũ ũcio rĩ, no menye warega ningĩ kũmumagaria. Ĩĩ. Ĩkũmũnengera cia ai. Yes. Then it becomes a problem. Yes. Nĩ ara expect. Ĩĩ, atĩ mwarĩkania. Mwarĩkania. Nĩgetha we ũgĩthiĩ ũikaraga Umoja. No ũrĩcoka wa Nake aikaraga Thika Road. Yes. Ĩĩ. No ũrĩ ona tiga ũguo. Ĩĩ. Ona mũtware nginya Thika Road ĩyo. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũtware nginya Thika Road ĩyo, mũtware nginya hake nja. Ĩĩ. No areterera nĩ ũrĩmũhe cia macinani. Nĩ etereire. Cia macinani. Akĩrĩkia gũcuka ũguo. Na no atihingaga mũrango na ihenya. Eterera. Wamũikĩria kĩ thimũ-inĩ? Na hĩndĩ ĩyo nĩwamĩarĩ thaa cigana? Ehe. Nĩ 7 kana thaa 6. Cia ũtukũ. Kana thaa 8. Ĩĩ. Ũgathiĩ ũkamũ drop how? Ĩĩ. Hake. Yes. Gate-inĩ ka. Ĩĩ. Na we no ũrĩcoka ũhũre njĩra. Ĩĩ. Nginya kũ? Nginya Umoja. Ĩĩ. Rĩu wambe ũmenye atĩrĩrĩ, maũndũ maya andũ aya mataraga rĩ, ũmenye hatirĩ mũndũ wataraga ũhoro wa maguta, gũtirĩ mũndũ wataraga ngakĩ kana matatũ mũndũ athire nayo. Nĩ kĩa kũrĩa. Rĩu nĩ harĩa mwaikara thĩ, gĩikaro. Na kĩrĩa kĩngĩ ũhũthĩrĩte na njĩra ya kũmũtũmĩra. Ĩĩ. Tondũ na wana arũme rĩ, ndimenyaga thĩna ũkoragwo wĩ kĩ. Ĩĩ. Wahũrĩra mũirĩtu ũguo rĩ, mwarangia nake kĩũria kĩu kĩngĩ gĩkoragwo atĩrĩrĩ, umekula, umekula. Ĩĩ, akauga. Ũramũria umekula, kaĩ araria nakĩ? Na githĩ ndararia tondũ nĩ mũhũnu. No nake ũngĩkwĩra atĩ amekula. Akula, sijakula mimi. Siko najisikia kukula leo. Matiugaga ũguo. Ace vivo. Siko nataka najisikia kukula. Ũcio mũthoni andũ mũrie na maugaga. Mũthoni muga atĩa? Aya, umekula? Oh. Maedi. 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 Okorwo nĩ ekũrĩte no nginya ngwĩre kĩrĩa arĩire. Ĩĩ. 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 Ati nimekula hapa kamchele na mboco. Ĩĩ. Arenda rĩu ũmũ upgrade. Ũmũ upgrade. Ũmũ arĩe ngũkũ na waru. Ũmũ upgrade. Mchele na mboco. Si ni food tu. Ndio nilikuwa na sasa si nakula ile kitu nilikuwa na. Rĩu nake mũndũ ũrũme ũrĩa mũringe kanyamũ karĩa getagwo atĩa? Mũgui wa Cupid rĩ. Ũiguaga amwĩra atĩrĩrĩ, haki ya Mungu. Kai. Ai ai ai. Na ndivyo unakonda basi tukiwa na wewe. If that's the kind of food that you are eating. Si ni food tu. No, ukamuka a person of your caliber with your beauty. Hebu imagine msichana kama wewe ukikula mboco. Hiyo picha hata ikaipoa. Ukaigua kamulia tena, sasa ningekula nini? Si kuna vitu poa za kukula. Si hapo nilionanga hapo kwenu kulikuwa na KFC karibu. Iko lakini unajua huwezi enda huko kama una do. Oh, si unaweza chukua kale kapiza kadogo. Sinaweza enda nichukue. Oh, acha nikutumie, nitakutumia 2K. Bas. Yes. Ngiri igĩrĩ nĩ nyingĩ. Atĩ nyingĩ. Egwetereire 5. Igĩrĩ ndũrĩ ũndũ wĩkĩte. Expectation was high. Maratũninĩra ciana tene. Agaikia mbia mũhuko, na tondũ rĩngĩ kuona akĩrĩa pizza rĩ. Anake magagĩthũkũma rĩ. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ. Kici ĩmwe no ĩgũre njohi na nyama rĩ. Nĩ njiganu. Yes. You do the math, fanya hesabu. Ũngĩona coka ũcoke kwanyu. Wonete mũndũ ũcio ihinda rĩa mĩeri 3 nĩ arĩte magũrũ ma ngari. Yes. Kũgũrũ kwa 7,000 7. Na akarĩa hamwe na rimu. Yes. Na ngari ndĩrĩ magũrũ. Yaku ndĩrĩ magũrũ nĩ wogirĩtie. No tondũ ndaciĩtagia irĩ hamwe irĩ 50. Let me tell you. Mũndũ okorwo nĩ over the weekend. Yes. Okorwo nĩ mũndũ waku na you are a spender. Yes. I'm talking about anake amekuo nowadays. They are spenders. Yes. Mũndũ ũcio nĩ ũgũkora atĩ mwĩ nake you are spending in excess of 20,000. Yes. No ũngĩrora kĩrĩa mwahũthĩra hau na gĩaku we gĩaku gĩaku kĩrĩa wekĩra nda. Kĩrĩa kĩragwo nĩ kĩũrĩra nda rĩ. Ciaku nĩ 5. Yes. 15 rĩ. Nĩwe. Wĩ nacio. Kaĩ ona angĩkĩgũra pizza kaĩ ũkũrĩa pizza cigana na arũme nĩguo metuaga. Arĩa kamu yũkaga ĩkeretwo ũguo nake mũkeni ndimenyaga thĩna wake nĩ ũrĩkũ ndarĩ areka andũ metinangĩrie. Ũndũ ũngĩ ũkotinie nuthu. Nĩ ũrĩa mũgũri ũrĩa angĩtinĩria we mwene. No nginya woe na ndũngĩoya twĩrĩ tũnyitanĩte. Ndũngĩoya twĩrĩ tũnyitanĩte. Ĩĩ nĩ kamwe. Na arũme thĩ arĩa nĩwamona. Ĩĩ oe kamwe tu. Oe kamwe. Ĩĩ. Acoke atigĩre ngatha. Atigĩre rĩu memsabu hau. Ĩĩ. Yes. Atukũre. Ĩĩ. Arĩkia gũtukũra aikũrũkie na thota ũyũ mũirũ. Ĩĩ. Arĩkia ũguo macoke rĩu amoranie rĩu marathiĩ ha. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ a drink. A drink. Ĩĩ. Ndarĩ kĩndũ, ndarĩ teni, ndarĩ onake. Ĩĩ. Ndarĩ by the way ona ũngĩmũinamia by the way no akorwo atarĩ kĩndũ. Ĩĩ. Ĩĩ. No kacimũ na cabi. Ĩĩ akwĩra nĩ ciringi. Na thimũ. Atĩ nĩ ciringi 300 enacio M-Pesa-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Imagine na mũndũ akaima nyũmba. Athiĩ kũrĩa na aratia pizza. Na ena ciringi 300 thimũ-inĩ. They are miracle workers. No, I'm telling you. I'm telling you. Magothaga miracle. Na nona agĩcoka. Ĩĩ. Agĩcoka. Yes. Egũkorwo rĩu na 2,000. Ĩĩ. Kana 3,300 on top. Yes. Na nĩ mũrĩu. Ĩĩ. Na nĩ mũrĩu. Na rĩu kũrĩ arĩa angĩ twĩtaga mamuruki. Ĩĩ. Oru biũ. Yes. Ainũkaga nginya na shopping. Alaumĩra 300 nyũmba. Aimĩra 300 nyũmba agacoka nginya na shopping. Era 3,300. Ĩĩ. Amekula. Amekula. Na amekunywa. Yes. Na nĩakũgeririe supermarket iria itahingagwo. Ĩĩ. No ciĩkuo? Yes. Ciĩkuo. Nĩ gũcirĩ iria cia 24 hours. Akũgeririe kũu. Ĩĩ. Akwĩra akimi sina shop, sina kitu Ati yote kwa hao. I'm short in supplies. Kwanja nĩguo meraga mũndũ. I'm short in supplies. Rĩu arakwĩra. No ti mũndũ wa Kasarani ũcio. Kasarani Reke tuge nĩ mararahũka, nĩ mararahũka ona wa Gĩkũyũ. Nĩ marahũkĩte mũno. Tondũ ndarenda gũkwĩra direct atĩ nataka shopping. Ndarenda Kana gũkwĩra- sina shopping. Ĩĩ, arakwĩra I'm short in supplies. Yes. Ũkaigua ũkaona ũkamũria what's the problem? What don't you have? Ĩĩ. Ni nini hauna? Akwĩra Kwa hiyo nyumba imagine hakuna kitu. Akwĩraga ona no agũtarĩrie nĩ kĩna na kĩna. O icio igĩrĩ tu. Ĩĩ. Ona no akwĩre nĩ indo igĩrĩ. Yes. Ĩĩ, indo igĩrĩ tu. Ĩĩ. Peke yake. Yes. Akwĩra gũtirĩ kĩna na kĩna. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ũkĩmwĩra rĩu rĩ tũtigũkĩgera harĩa supermarket. Ĩĩ. Na agakwĩra That's fine. I hope sikusumbui sana. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwanja akwaga gũgakwĩra you are God sent. You are God sent. Na ũkaũrwo mamunju gũkũ. Hĩndĩ arũme metigĩrĩtwo. Rĩu atumia matimetigĩraga. They know they live freely. Oh, you know, when men used to be feared. Yes. Ĩni. Ĩĩ. Tondũ nĩ macirũndaga itarĩ nyonge. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Makoga mũndũ ũcio nĩ ciagũire no ndarĩ mwana. Matiĩtigagĩra. Rĩu matirĩ guo. Okay, you ask for the asking. Rĩu ũcemanagia na andũ nĩ thaa 8 cia ũtukũ. Ĩĩ. Me supermarket. Ĩĩ. Na tondũ we mũndũrũme wĩ mũrĩu rĩ. Wanyita? Yes. Wĩ mũrĩu. Ĩĩ. Na no aya nĩ moĩ gũthimĩra mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. We mũrĩu no rĩu we rĩ very conscious. Ĩĩ, nĩ aratua onake nĩ tips kidogo no no we nĩ aramenya ũrĩa kũrathiĩ. Agakĩoya indo ĩ. Ĩĩ. We nawe mũnyitĩte haha njohero. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Mũkambia gũtindĩka. Ĩĩ. Mũnyitĩte o mũndũ na guoko gwake na ũyũ na guoko gwake. Ĩĩ. Mũnyitĩte na mũndũ guoko kũmwe kũmwe. Ĩĩ. Kwarĩa nĩ gwa gũthiĩ gũkĩoyaga indo rũgĩkaga atĩa? Ũikagia basket-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na tondũ we hakiri ciaku itiraruta wĩra wega rĩ. Mwakinya harĩa hakũrĩha rĩ, ũgacoka wareti-inĩ handũ ha kũruta mbia ũkaneana kandi. Ĩĩ. Gacaibwo. Ikanyonywo kuma bengi. Ĩĩ. Ũkongwo kuma bengi. Rĩu acio ti anake. Ũkongwo kuma bengi. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ikanyonywo kuma bengi. Ĩĩ. 7,000. 7. 7. Ĩĩ. Na reke ngwĩre prices. Akoya indo nginya we mwene ndarĩ ahũthĩra. Acionaga ikĩgathĩrĩrio. Maguta. Ma TV-inĩ. Ĩĩ. Akuaga maguta metagwo rĩrĩ. He maguta metagwo hand wash. Akoya hand wash. Hand wash ti maguta we. Ma mathabuni. Akoya thabuni wĩtagwo hand wash. Ĩĩ. Akoya ũcio. Ĩĩ. Agacoka akoya thabuni ũngĩ wĩtagwo body wash. Ĩĩ. Wanyita? Body lotion. Body wash. Nĩ thabuni wa gwĩthamba. Ĩĩ. Body wash. Ĩĩ. Acoka rĩu akaima hau. Rĩu akambĩrĩria lotion icio ũragweta. Ĩĩ. Ĩĩ. Akoya hand lotion. Ĩĩ. Body lotion. Ĩĩ. Na agacoka akoya ma njuĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na mothiũ. Na maguta mothiũ. Mothiũ, na menye mothiũ timo ma magũrũ. Ma magũrũ timo ma kĩrĩa. Ma moko. Ma moko timo ma kĩrĩa ma hĩ. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Oka no ithe tũraigua. She's from very familiar. Territory cio cio. She's very familiar. Arĩ thaa inyanya cia ũtukũ. You pick things Mwana- that you don't even use. Mwana wa mũtumia is being dismantled financially. Athire gwĩtwara supermarket e mũrĩu. Atarĩ wendo. Na harĩa mũkũkundaga nĩ onire ũrĩhire mbirũ ya mbia cigana. Ĩni. Ĩĩ. Tondũ rĩu rĩ nake rĩ ndakirire akiuga nĩ sawa. Nĩ sawa. Yes. Rĩu ũngĩkira wĩke mathabu macio ũkuage kabuku. Ĩĩ. No ũtige wĩra ũcoke kwanyu gĩcagi. Ũtigĩre baba wanyu akũige. Nairobi nĩ yanema mũthee. Nairobi nĩ yanema mũthee. Njethera mĩera ĩrĩ na njogoo ĩmwe. Nyambĩrĩrie. I want to start small. I start small. Tondũ ĩkorwo ũreka shopping ya 7,000 ũtukũ rĩ. Mũrĩu. Wĩ mũrĩu rĩ. Na ti ya gwaku rĩ. Andũ acio mendagia ngwĩciria ona acio makoragwo supermarket-inĩ meyonagĩra. Acio makoragwo cia 24. Ta rĩu ĩno ya Kiambu Road rĩ. Ĩĩ. Mangĩkũhe ũhoro tondũ he nyanake nyingĩ mũno njũĩ hau rĩ. Ĩĩ. They will give you interesting stories. Yes. Ĩĩ, cia mathaa macio. Ĩĩ. Na mathaa macio nĩ ma kandi tondũ mũkoragwo mwexhaustĩte kĩrĩa. Kaci na Na M-Pesa. Koguo nĩ kandi. Ĩĩ. Ĩĩ. Wacoka Na ũkorio. ningĩ nĩ ũrakĩenda gũkĩonio na mũndũ ũrĩa onawe ndũkĩrĩ ũguo. Wacoka ũkorio kana nĩ ũrĩ kandi ya point. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkauga ndũrĩ. Ũkauga ndũrĩ. Mũirĩtu ũcio akauga nĩ arĩ. Agekĩrwo point icio. Hatarĩ kĩndũ thimũ. Ona kabagi-inĩ harĩa kũruta kandi ĩyo hatirĩ kĩndũ, hatirĩ mbia. Atĩrĩrĩ, ndakũria atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ũnjĩre nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩkĩ kĩngĩringwo? Ĩĩ. Nĩ mũhiki waima nyũmba na ciringi 300. Ĩĩ. Tondũ kuma hau kĩrĩa ahũthagĩra tu no thimũ yake. Ĩĩ. Ya gwĩtana. Yes. Ageta either nduthi Ĩĩ. kana Uber. Ĩĩ. Ũke ĩke atĩa? Ĩmũkue. Ĩmũkue. Ĩĩ. Akinya harĩa ũrĩ rĩ, Ehe. we nĩwe ũrĩhaga. Ĩĩ. You pay. Yes, agakwĩra nimefika niko hapa chini. Yes. Kana ndio niko hapa nje. Make 3 nĩ makĩhutio nĩ mũndũ? Aca. Nĩ mahutie? Aca. Na arĩcoka akĩinũka. Ĩĩ. Ainũke na mbeca icio. Ĩĩ. Cia 2,000 Ehe. kana 3,300 marĩa aima namo. Ĩĩ. Na shopping ya 7,000. Na ũmũkinyie gate-inĩ tondũ akĩrĩ na shopping ĩna Yes. nginya mĩtu. Yes. Na maguta ma lita 2. Exactly. Kana lita 5. Ĩĩ. Ĩĩ. 5 lita. We nduma mũraika wa mũndũ ũcio. Ũcoke ũmwĩre atĩ araika matitũraga. You are the angel sent from heaven. Ĩĩ. Gĩthirei. Ũndũ nĩ angue kabuku. Andika, fanya hesabu. Weka hau ũgacoka o gĩcagi. Ĩĩ. Ũthiĩ ĩre baba wanyu atĩrĩrĩ. Awa. Twarĩtie maũndũ maingĩ na revocation ya will. Oh, true. Na nĩ twakoretwo twarĩkĩrĩirie na tũkiuga revocation ya will nĩ kũrĩ express revocation. Nĩ twarĩrie ndeto cia implied revocation. Yes. Na tũkĩaria ndeto cia revocation by destruction. Na tũgĩci explain ciothe. Na twarĩkĩrĩirie ndeto ya revocation by destruction. Oh, true. Na nĩho twaugire nĩgetha gũtuĩke will nĩ yatuĩka destroyed, nĩ hakũbatara an intention to destroy. Yes. Na the actual destruction. Destruction, true. Na nĩ twagĩdiscussire maũndũ macio mothe. Na tũkĩaria tũkiuga kinya nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ maumagĩrĩra. Gũgoka activities kana events cingĩtũma will ĩkorwo ĩassumetwo ndĩrĩ ho kana ndĩrĩ na hinya. Na nĩ twakĩaririe ũhoro wa revocation by marriage na tũkiuga mũndũ mũnini ũtahikanĩtie angĩandĩka will acoke ahikanie, will ĩyo ĩtuĩkaga automatically revoked. Yes. Nĩ tondũ wa gũcenjia kũu gwa status yake. Tondũ nĩ tuonire mũndũ ahikania nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ macenjagia. Nĩ gũkaga mũndũ ũngĩ wĩtagwo mũtumia. Nĩguo. Kana nĩ gũkaga mũndũ ũngĩ wĩtagwo mũthuri. Nĩguo. To mũthuri ũngĩandĩka will nginya mũtumia no andĩke. Koguo mũirĩtu no akorwo akĩhika na andĩkĩte will, no arĩkia kũhika will ĩyo ĩtuĩkaga revoked automatically. No tũkiuga condition nĩ atĩ angĩkorwo ahikire akĩanticipataga the marriage na mũndũ ũrĩa marenda kũhikania nake, then will ĩyo nĩ gũtuĩka valid ona angĩkorwo ndĩnacenjio. Na nĩ twaugire na ndeto cia revocation by divorce, na tũkiuga kũringana na watho wa Kenya Gũtirĩ revocation by divorce. We mwahi mwatigana na mũthuri kana mũtimia na ndũcenjetie will. Nĩguo. Will ĩyo ĩgũthiĩ kũrĩ o andũ arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wayo. Koguo nangĩkorwo mũtimia nĩ mwahĩtanirie kana mũgĩtigana na mũkĩ-divorce kana mũthuri nĩ mwa-divorcire, no will-inĩ ndĩacenjirio nĩgetha reflect the new status. Yes. Mũndũ ũcio no akũ-benefit kũringana na will ĩyo. Koguo tũkiuga thĩinĩ wa Kenya gũtikoragwo na revocation by divorce. Yes. Na no twacokire tũkiuga oral will ndĩngĩ revoke a written will. Tukiuga angĩkorwo wandĩkĩte will ndũngĩcoka ũthiĩ ũmĩrevoke na kiugo gĩa kanua. No mũhaka ĩrevokwo na will ĩngĩ nyandĩke. Na koguo tũkĩdiscuss maũndũ macio mothe na mũthenya ũmũthĩ ngiuga tũkwambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo alteration of wills and codicil. Na alteration ya will nĩ kuga nĩ gũcenjio kana nĩ ta kwamendi kana nĩ ta gwĩka adjustment, kũgarũra will. Ũgakora will nĩ yandĩkĩtwo ũndũ fulani. Yes. No woya document ĩyo wamĩrora ũkona gwĩ tũ changes twĩkĩtwo kũu thĩinĩ. Yes. Nĩ ũrona he handũ hakanjĩtwo na karamu, he handũ hangĩ hakururĩirwo, he handũ hangĩ handĩkĩrĩirio igũrũ iria twĩtaga interlineations. Yes. Ũgakora sentence-inĩ he kaũndũ kongereirwo harĩa igũrũ. Ũkona nĩ handĩkĩtwo ciana iria irabatara kũgaya. No ũkona he mũndũ oire karamu akĩandĩkĩrĩra harĩa igũrũ. Nĩguo. Akiuga Njoroge. Nĩguo. No Njoroge ndandĩkĩtwo ta aya angĩ. Andĩkĩrĩirwo na karamu. Koguo rĩu nĩ kũrĩ ndeto icio cia alteration of wills. Na ingĩ nĩ twambĩrĩrie na kũrania will ĩngĩtuĩka altered kana ĩngĩ-adjustwo kana ĩngĩ-amendwo na njĩra ĩrĩkũ. Na tũkĩaria ndeto cia will citwaranaga hamwe na codicil. Codicil nĩtwaugire nĩ njoherera ĩrĩa ĩnyitithanagio na will ya gũthondeka kaũndũ karĩ thĩinĩ wa will ĩyo. Nĩguo. Koguo onako no ũkore nĩ kandĩkĩrĩirwo. Na no ũkore kwĩ marĩtwa mangĩ either nĩ kũbutwo mabutĩtwo matirathomeka, mangĩ mathogothetwo gũthogothwo, mangĩ ũgakora nĩ kũrĩ ũndũ twandĩkaga 6 no ũgakora mũndũ ũngĩ nĩongereraga 0 harĩa ĩkahana tarĩ 8. Nĩguo. Kana ũgakora nĩ 9 no nĩongererwo kĩndũ kĩngĩ nĩ atuĩka kĩndũ kĩngĩ. Nĩguo. So kĩũria gĩkoranio alterations ta icio ciakorwo thĩinĩ wa will rĩ nĩ valid kana nĩ cirĩ na hinya o wothe kana ciĩna ũhoti o wothe. Now watho ugĩte alteration ciothe ciĩkĩtwo before execution of will nĩ valid. But nĩ gũkũringana kana alterations icio kana variations icio cimĩkĩtwo irĩ final kana nĩ kĩrĩa twĩtaga deliberative. Deliberative nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arandĩka will yandĩkwo ũguo mũndũ nĩ athiaga akaririkana he kagondu gatigarĩte akandĩkĩrĩra hau. Nĩguo. Either nĩgetha aririkane kana nĩ tondũ gatiandĩkĩtwo rĩu akongererera. Angĩkorwo nĩ final yandĩkĩtwo ĩ final, then alterations icio nĩ igũtuĩka effective. But angĩkorwo nĩ deliberative kana nĩ maũndũ marĩa mũndũ andĩkagĩrĩra, ta rĩu kũrĩ andũ arĩa magĩka study nona kwĩ mũndũ ũtangĩnyita atakwandĩka tũnoti twĩho twandĩkagwo. Rĩu ũgakora mwandĩki wa will nĩ harĩ na tũ adjustment arathiĩ akĩmĩkaga thĩinĩ wa will ĩyo. Na angĩkorwo atũmĩkĩte na permanent pen kana mwandĩkĩre ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ ũronekana intention yayo nĩ kũ make adjustment ya will, that will be final. No angĩkorwo yandĩkĩtwo na kĩndũ ta pencil, kĩndũ ũngĩcoka ũtharie, Yes. then that is interpreted tarĩ deliberative. Mũndũ ũcio andĩkaga ũguo either akĩgeria kũririkana indo ciake, kana akĩgeria kwandĩka maũndũ mangĩ, kana akĩgeria gwĩka tũ adjustment fulani, Yes. nĩgetha a come up with a final document. Nĩ ĩrĩa twĩtaga the first draft. Mũndũ athiaga agĩcorrectaga spelling, ũgĩkaga ũguo. Koguo ũngĩoya will ũkore ĩna alterations. The question is, alteration icio ciamĩkirwo rĩ? Nĩguo. Alteration ciothe cimĩkĩtwo after execution of the will. Alteration icio ti valid. Nĩguo. But angĩkorwo ciamĩkirwo before execution, then they are either final or deliberative. So in that case then, that will be valid. So section 20 ya Law of Succession Act, na nĩ twaugire watho ũcio wambĩrĩirie kũruta wĩra 1981. Yugĩte any alteration, any adjustment, any interlineation Ĩrĩa yamĩkwo after execution, it's not valid. No wega ũtarĩrie mũthikĩrĩria execution haha ũrenda kuga atĩa. Execution nĩ harĩa twatarĩirie tũkiuga nĩgetha will ĩtuĩke nĩ nginyanĩru no mũhaka ĩkorwo na aira makĩria erĩ, competent witnesses, na aira aya erĩ macaine in the presence Yes. ya testator, then testator nake akorwo nĩ ekĩrĩte kĩrore harĩa. Yes. Koguo ũguo nĩguo kũ execute will. Will ĩrĩa nĩ ĩcaine nĩ mwene, Nĩguo. ĩcainĩtwo mbere ya aira, aira nĩ macainĩte, na koguo will ĩyo ĩgatuĩka effective immediately. Koguo rĩu tũraria ũhoro wa any changes cingĩ tuĩka atĩ nĩ ciongererwo harĩa, kana mogarũrũku mangĩtuĩka nĩ mekĩrwo harĩa mbere ya signatures icio. Mbere ya signature icio. Thank you. Na nĩ twaugire the importance ya aira arĩa nĩ gũ confirm, for example, tondũ changes ici iramĩkwo nĩ mwandĩki will, nĩgetha makauga changes ici amĩkire before asainĩte. Koguo angĩkorwo nĩ addition ya rĩtwa rĩa mũndũ, Yes. addition ĩyo yarĩ ĩkorwo ĩrĩ effective. Koguo agĩcaina will ĩyo nĩ amenyaga aramĩsign together with those additions, alterations, amendments, kana maũndũ macio. Nĩguo. Koguo will no ĩtuĩke altered na njĩra ĩyo, but the consideration is kana yamĩkirwo before execution kana after execution. Yeah. So alterations after execution ti valid. Alterations before execution, they can be valid angĩkorwo they are intended to be final. Koguo haha ũrenda kwĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta Man Simon rĩ, nĩ ndĩrenda kwandĩka will. Nĩũrenda kwandĩka will. Yes, kana nĩ ndandĩka will. Na aira akwa nĩ wakiri wa nyingĩ na kata. Nĩ tiguo? Yes. Ingĩtuĩka ndĩ ũndũ ngwendaga kuongerera rĩ, no ndĩwongerere hĩndĩ ĩyo mwĩ hau tũtacainĩte. Before ĩcainĩtwo. Yes. Yes. Haya, no tũngĩcaina ithuothe njoke thiĩ njoe will ĩyo rĩ, njoke nyongererie tũmaũndũ tũu rĩ, hau nĩho ũraiga rĩu tũmaũndũ tũu tuothe rĩ, they are invalid. Invalid. Na nĩkĩo section ĩyo ĩrĩ very express atĩ alterations after execution is invalid unless formality iria cia execution, Yes. aira marĩho, then mwene acaine. No angĩkorwo irekwo after execution, itigũkorwo cirĩ valid. Aha. Nĩ tondũ mũndũ o wothe no athiĩ ambĩrĩrie kũ make those alterations, acoke auge ciekĩtwo hau kabere. Koguo nĩ tondũ wa kũ avoid those scenarios, angĩkorwo nĩ alterations final, reke cimĩkwo before execution. Nĩguo. Now nĩ harĩ issue ya codicil. Na nĩ twaugire codicil ĩamendaga the will. Yeah. But the law is codicil ndĩngĩ validate alterations iria cimĩkĩtwo after execution ya will, unless codicil ĩyo ĩra make reference to those alterations. Koguo nĩ kuga amendment ici irarehwo nĩ codicil ndĩngiuga atĩ nĩ ya validate kana gũthondekwo kana kũ amend na codicil, gũtingĩ validate tũ changes tũrĩa tũmĩkĩtwo kũrĩa, unless codicil ĩyo nĩ ĩrariba kana nĩ ĩrarĩrĩria ndeto cia changes icio specifically. Ĩkauga paragraph fulani he handũ handĩkĩrĩirwo na karamu. Nĩguo. Either nĩ rĩtwa rĩongereirwo rĩa Njoroge, maybe kwarĩ na Kamau erĩ, John Kamau, nĩ harĩ John Kamau wa Wairimũ, na nĩ harĩ John Kamau wa Wangeci. Koguo hakĩandĩkwo John Kamau, John Kamau, no nĩgetha kũ differentiate ke agĩthiĩ akĩongerera Wangeci na ũcio ũngĩ. So changes icio nĩgetha cituĩke effective no cimĩkirwo before execution. Aha. No ciongererwo after signature. Yes. No mũhaka aira acio ningĩ moke ma witness those changes. But any change or alteration after execution is not valid. Aha. So that is as much as alterations cirathiĩ. Cirathiĩ. Koguo wathiĩ wona handũ handĩkĩrĩirwo na karamu, kĩũria kĩa mbere nĩ kwandĩkĩrĩrwo kũu kwandĩkĩrĩirwo rĩ, kwandĩkĩrĩirwo mbere kana thutha wa mwene wiru gũcaina. So ĩyo nĩ ĩgũtũma kũmenyeke kana nĩ valid kana ti valid. Na karamu karĩa kandĩkĩte. Na karamu karĩa kandĩkĩte. Angĩkorwo nĩ ka matarĩ. Then kau nĩ ũgũkiuga mũndũ ũyũ ndigwĩciria akĩrĩ serious mũno Nĩguo. tondũ nĩ gagĩthiaga na gagatharũka after some time. But if it's permanent, mũndũ ndathiaga kũ make final document na A permanent pen. True. So no mũhaka korwo intention yake nĩ kũ make that document permanent. Thank you. Yes. Nä tå gũkorwo tå kä rå ga nä getha tå gä thiä hau hangä. Nä twarä kia å horo wa alterations. Alterations. Ĩĩ, na å horo wa å rä a å ngä gä cenjia cenjia here and there na å rehe mogarũrũku thĩinĩ wa will. Asante sana. Asante nĩ ma nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme keu ka mũingĩ ningetwo Man Simon. Na ningetwo katatũ kĩhũmũka. Twĩ na wakiri Gĩcũkĩ wa Nyingĩ. Nĩ twarĩkia ũhoro wa alterations, wakiri. Ĩĩ, nĩtwarĩkia ndeto cia alteration. Yes. Na the next thing tũkwaria nĩ kĩndũ twĩtaga revival. Na nĩtwarĩtie tukiuga kwarĩ na maũndũ matatũ. Yes. Kwarĩ na revocation, Nĩguo. kwarĩ na alteration, Na revival. na kwarĩ na revival. Yes. So nĩtwona revocation nĩ kĩ, nĩtwona alteration nĩ ũrĩa mũndũ akĩmĩmĩkaga, ĩ nayo revival. Yes. Wiru ĩno ĩkĩrĩ nguo, kana wiru ĩno nĩ kĩrivũkĩtwo. Nĩguo. Na mũrivũkĩre o ũrĩa ĩngĩgĩkorwo ĩrivũkĩtwo, Nĩguo. either by marriage, no ĩkorwo ĩ revoked by destruction, Yes. no ĩgĩkorwo ĩrĩ revoked na njĩra icio ingĩ twagĩtarĩirie. Ũngĩenda kũmĩ revive ĩcoke muoyo rĩ, ũngĩmĩcokia muoyo atĩa? Nayo nĩyo ĩtagwo revival of wills, and it's very straightforward. Yes. Revival ya will yugaga will o yothe no ĩcokio muoyo so long as it's not destroyed. Yes. Na ririkana ndeto cia destruction twaugire you can destroy by burning, Yes. you can destroy by cutting, you can destroy by njĩra iria ingĩ ciothe twaririe ndeto cia mĩthũkĩrie. Nĩguo. Na tũkiuga mĩthũkĩrie nĩ ĩrĩkũ kũringana na watho. Nĩguo. Na tũkiuga gũkĩkururwo rita rĩmwe ũguo ti enough. Ti enough. Koguo no mũhaka destruction ĩkorwo ĩ equivalent ya burning. Mũthũkĩrie gĩthemba kĩu. Nĩguo. Koguo so long as will ndĩdestroyetwo gĩthemba kĩu, then that will can be revived. For example, nĩ wandĩka will ũrĩ mwanake kana ũrĩ mũirĩtu, nĩ wahikania. Yes. Will ĩyo automatically ĩgatuĩka revoked. But no ũcoke ũ-execute will ĩyo ĩngĩ rĩu ũhikanĩtie. Will ĩrĩa tondũ nĩ nguo rĩu ũmĩ revive rĩu ũrĩ mũhikanio. Koguo nĩ kuga nĩ ũgwĩta witnesses ũke ũmĩ execute rĩngĩ in front of witnesses. Yes. Will ĩyo rĩu ĩcoke muoyo. So no akorwo mũgaĩre nĩ tofauti, kana no ũgĩthiĩ na mbere na mũgaĩre ũrĩa wagĩ-preferĩte, angĩkorwo gũtikĩrĩ changes ũrakĩmĩki, kana no ũthondeke codicil ĩgũka kũ introduce those changes. Yes. But so long as ndĩcinĩtwo rĩ, ĩrĩ ho rĩ, Nĩguo. no ĩcoke muoyo. Nĩguo. No nĩ kũrĩ will twaugĩte ti valid nĩ tondũ maybe one of the witnesses is a beneficiary. Yes. Nĩ twaugĩte a beneficiary as atuĩka witness no mũhaka akorwo na another competent witness. Yeah. No angĩkorwo hatirĩ na competent witness, that will is invalid nĩ tondũ wa kwaga witnesses. Nĩguo. But angĩthiĩ ethe another competent witness oke asaine, then that will can be revived. Yeah. Na yũke ĩtuĩke valid. Koguo any will that is not destroyed can be revived. That is the principle. That's the principle. Koguo rĩu ũkũrora mũthũkĩri ũrĩa will ĩno yathũkĩtio rĩ, nĩ kĩndũ kĩngĩrevivĩka. Angĩkorwo yatarũrĩtwo harĩa ha signature rĩ, ĩngĩũka ĩcainwo rĩ, nĩ ya revivwo. Nĩguo. But rĩu ĩkĩrevivwo no mũhaka rĩu ĩfollow formality iria cia execution. Cia execution. Witnesses Nĩguo. na testator Nĩguo. agĩkorwo ho. Na then nĩ twakĩarĩtie ndeto cia sound mind, agĩkorwo akĩrĩ na issue ya na issue ĩno ya gũkĩ understand Nĩguo. na kũ approve na maũndũ macio mangĩ mothe. Now will ya revivwo ĩgĩaga muoyo kumania na mũthenya ũcio ya revivwo, ti hĩndĩ ĩrĩa yandĩkirwo. Ririkana ĩrarĩ nguo. Nĩguo. No yambagĩrĩria kũruta wĩra kumana na mũthenya ũrĩa ya revivwo. Na andũ arĩa othe maribaĩtwo thĩinĩ wa document ĩyo, ĩrariba andũ arĩa mara exist as at the time ya revival, ti hĩndĩ ĩrĩa yandĩkagwo. Koguo ũkĩrora ndeto cia revival, muoyo wayo ũkaga kana wambagĩrĩria kumania na mũthenya ũrĩa yacokio muoyo. Nĩguo. Na koguo angĩkorwo yaria ũhoro wa Kamau, ĩgũkorwo ĩkĩriba Kamau ũrĩa wĩkuo hĩndĩ ĩyo yariũkio, ti Kamau ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa yandĩkagwo. Nĩguo. Angĩkorwo ĩraria ũhoro wa property ya Kamuru kana property ya Kĩnangobu, Nĩ property ĩrĩa ya Kĩnangobu ĩkuo hĩndĩ ĩyo ĩra revive ti iria ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Koguo angĩkorwo nĩ kwarĩ na mũgũnda wa Kĩnangobu ũkĩendio, Nĩguo. no kwĩna mũgũnda ũngĩ thaa ici wa Kĩnangobu mwerũ, ndũkũrorwo ũrĩa wendirio, Aca. ũkũrorwo ũyũ wĩkuo. O wĩkuo. Koguo life ya will ĩrevivĩtwo yambagĩrĩria from the date of revival. So ĩyo nĩyo tofauti ya revived will na original will. Nĩguo. Original will yambagĩrĩria from the date of execution, but revived will yambagĩrĩria kũruta wĩra from the date of revival. Revival. So ĩyo nĩyo revival ya wills. Na koguo hau nĩho tũrakinyia ndeto cia revocation, alteration na revival ya wills. Koguo mũndũ wothe rĩu akĩrora ndeto cia will kana document ĩrĩa areta will, akũbatara amĩrore maũndũ macio mothe maroretwo hamwe. Na nĩkĩo ndaugire haha nĩgetha will yaku ũkorwo ũkĩmenya nĩ njega kana ĩthondeketwo na mũthondekere ũrĩa mwega, no mũhaka rĩu ũgĩthiĩ kũrĩ andũ arĩa matirĩinĩtwo ndeto cia will. Will. Tondũ ũngĩrora maũndũ marĩa mothe twarĩtie kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwaria ndeto cia will, Nĩguo. nĩ combination ya nĩ ta cocktail. True. Na nĩgetha ĩkorwo ĩ thaka no mũhaka rĩu ĩtukanio na balance o ingredient icio ciothe. Koguo rĩu wahota kũmĩandĩka ũcoke ũkore either nĩ wa miss kĩndũ kĩmwe, kana nĩ wandĩka kĩndũ ũrĩa gĩtagĩrĩire, na yakinya harĩa ĩgacharĩnjwo na ĩgatuĩka invalid. Nĩ ĩkoragwo na template. Ha. O, kĩu nĩ kĩũria kĩritũ mũno. Well, nĩ kũrĩ template iria ithondeketwo nĩ mawakiri, but you see will nĩ tofauti, will itihananaga. So koguo will ĩthondekagwo case by case. Nĩ ta ũrĩa no ũkorwo na template ya kĩndũ tũgwĩta ta agreement ya kwendia ngari, no rĩu mĩenderie ya ngari nĩ tofauti. Nĩ tofauti. Na koguo ngari no tofauti. Koguo ti kĩndũ ũngĩoya ũthiĩ ũgĩkanjaga rĩtwa atĩ ũkauga ndeheria rĩtwa rĩu PO box kana maũndũ ta macio. Nĩ kĩndũ kĩrabatara gũkorwo kĩroretwo originally kuma o kĩambĩrĩria kinya mũico. Nĩguo. Tondũ ũngĩthiĩ make those changes nĩ ũgũkora nĩ ũkĩoire will yene na yaria maũndũ mangĩ kinya matagũkoniĩ. True. So rĩu ĩrakĩbatara gũkĩrorwo nĩ mũndũ expert, na ma expert macio nĩ mawakiri. Koguo nĩ wega ũgĩthiĩ ũkĩandĩkĩrwo will njega. Nĩguo. So point ĩrĩa ĩngĩ ngwenda tũrore still ĩkonainie na will, nĩ twauma ndeto cia revocation, alteration na revival, but nĩ tũraria ũhoro wa iheo ici iraheanwo thĩinĩ wa will. No iheo ici tũtirĩ tũrauga nĩ iheo mũthemba ũrĩkũ. No tamba ũtige ona mbere ũthiĩte hau he iheo, twambe tũcoke hau ha mũndũ competent. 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 Competent testator kana witness. We competent rĩrĩ mwandĩki, reke tũke he rĩrĩ he wakiri. Ĩ tondũ to wa nginya wakiri ningĩ nake angĩkorwo atĩ nĩ wakiri nake competent, katiguo mũkwandĩkĩri wa will. Wenda njoki yaku. No nginya ũcoki yaku. Ĩ tondũ rĩu rĩ, no ũgĩtonye mũndũ ũrĩa wakwandĩkĩra ũgĩciria nĩ wakiri rĩ, akorwo nĩwe ũtũmagwo nĩ wakiri. Ĩ, na kwĩrĩ nĩakwandĩkĩra. Tiguo? Nĩguo. Ĩ, nĩ kwĩ mũndũ ũngĩkĩroria atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio rĩ nĩ ũrĩ goro? Kwĩ mũndũ ũngĩyũria ũguo. Ĩ, na goro nĩ ndĩramenya, nĩ ũramenya nĩ relative. Yes. So rĩu reke tuge atĩrĩrĩ, rĩu ndeto cia mĩrĩhanĩrie rĩ, gwakinya nĩ ndeto cia rĩu onokorwo nĩ kwandĩkĩrwo will, kana reke ndĩmĩ simplify na njĩra ĩno. Wĩra ũrĩa wothe wakiri arutaga nĩ ũkoragwo ũrĩ ũregulatĩtwo nĩ watho twĩtaga wa Advocates Remuneration Order. Na the current remuneration order, kana watho ũrĩa ugaga ũrĩa wakiri agĩrĩirwo kũrĩhia wĩra, nĩ watho wa 2014. Na kwarĩ na watho wa 2014 April, then nĩ kũrĩ na amendment cia May. Watho ũcio nĩguo ũkoragwo ugĩte thĩinĩ wa marĩhi kũrĩ maũndũ merĩ. Harĩ kĩndũ twĩtaga contentious business na non contentious business. Contentious nĩ harĩa rĩu andũ maratwarana magoti-inĩ. Non contentious nĩ ta njĩra ĩno ũrathiĩ kwandĩka will, handũ hatarĩ na ndeto cia gũthiĩra igoti-inĩ. Igoti-inĩ. Koguo nĩ kũrĩ mĩrĩhĩrie njĩra tofauti, na kũringana rĩu we na wakiri waku nĩ mũgũthiĩ mũikare thĩ, Mũikare thĩ. mũdiscuss, mũiguane. Nĩ kũrĩ wakiri ũkĩrĩhagia wĩra kũringana na mathaa marĩa mwaikara nake kana ndagĩka. Ĩyo no njĩre system ĩmwe. No mũthiĩ mũikare thĩ, then mũagri Muge wiro ĩno yaku ihana ũũ, complication nĩ ici ya kĩrĩa items ihana ũũ, kana properties ihana ũũ, kana na njĩra icio. Mũgakĩrĩkanĩra mũkũrĩhania kĩndũ fulani. Koguo hau nĩ agreement mwandĩkanĩra ya marĩhi. Then no gũgĩthiĩ rĩu mũkiuge mũgũkĩrũmĩrĩra watho ũgĩkoragwo ho wa maũndũ ta macio. Koguo rĩu gũkũringana nĩ njĩra ĩrĩkũ mwaiguanĩra na wakiri waku. But marĩhi nĩ magĩthiaga tofauti. Ona cira nĩ ũgũthiĩ ũgĩkore kũrĩ wakiri ũrakũrĩhia 100,000. Kũrĩ ũngĩ ũrarĩhia mirioni. So rĩu nĩ gũgĩthiaga na maũndũ macio. But mĩrĩhanĩria rĩu yũkaga we ũiguanĩro waku na wakiri na kũringana na watho ũrĩa wa marĩhi ma wĩra. Ndũĩ gũkĩũragia tondũ rĩu na andũ matikĩrĩ na indo ciganaine. O mũndũ ũrĩa o mũndũ na indo nyingĩ rĩ. Gwĩciria na indo nyingĩ. Toguo agũkĩrĩhio rĩu. Toguo ekũrĩhio o ũrĩa araheana indo nyingĩ. Ĩni. Very good. Yes. Nĩ tũgĩthiĩ ũhoro wa iheo. So rĩu tũrore iheo. Na iheo ici nĩ twauga nĩ ciaheanwo. But the question is, the fact atĩ nĩ ũhetwo kĩndũ wiru-inĩ rĩ, no mũhaka ũnyite kĩndũ kĩu kana no mũhaka kĩndũ kĩu gĩgũkinyĩre. Koguo nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo gift na failure yacio. Yes. Atĩ no ũheo kĩndũ wiru-inĩ no kĩndũ kĩu kĩ fail before gĩgũkinyĩire. But before twarĩtie ndeto cia failure rĩ, iheo nĩ mĩthemba ngũrani ngũrani. Na ngũcithiĩ na njĩra nguhĩ tondũ nĩ indo nĩ straightforward. Nĩ kũrĩ iheo tugaga nĩ specific gift. Specific gift nĩ harĩa mũheani wa indo akũhe kĩndũ specific, nĩ specified. Nĩguo. Nĩ uga ndahe Saimo ngari KCB. Yes. Na nĩ yũĩkaine 090B. Yes, Ĩyo nĩyo ngari Land Cruiser ĩrĩa ndahe Saimo. Specific. Specific. Nĩguo. Atĩ kĩndũ kĩu kĩa identifyĩtwo na title yakĩo na description yakĩo. Koguo mũndũ wothe athoma ndũrabatara gwĩciria maita merĩ nĩ tondũ kĩndũ kĩu nĩ kĩmwe na kĩaheanwo ũguo. Now the danger ya kũheana kĩndũ specific gĩthemba kĩu nĩ atĩ kĩndũ kĩu no kĩ fail very easily. For example, ũngĩheo ngari ĩcoke ĩthiage accident, ngari ũhoro wayo nĩ wathira. Ona iyo. Kana iyo. Kana ĩcinwo. Cemanie na andũ a haki yetu. Nĩguo. Yũke ĩgĩcinwo. Ũhoro ũcio nĩ wathirĩra hau. Koguo kĩheo kĩrĩa ũhetwo harĩa nĩ gĩathira before gĩgũkinyĩire. No kĩrĩ wiro-inĩ. Koguo wiro ĩrĩa tiga ĩcenjirio, kĩheo kĩu specific gĩtirĩ ho. Wakinya nĩ kũheanwo indo, rĩu waĩ gĩkinyĩrĩrwo nĩ ũgakĩrũgwo. Nĩ tondũ kĩrĩa wahetwo nĩ kĩndũ particular. Ti kĩndũ gĩa kũguess. Na angĩkorwo gĩtirĩ ho na nĩ tũkuona shortly, ĩtagwo ademption. It fails by way of ademption. Ademption nĩ kuga kĩndũ kĩu gĩtirĩ ho as at the time ya gĩkuũ kĩa mwene indo. Kĩa mwene indo. So that is a specific gift. Nĩ harĩ kĩheo kĩngĩ gĩtagwo general. General gift nĩ kuga nĩ wahe mũndũ kĩheo. No kĩheo gĩkĩ ndũnagĩ specify. No nĩ wauga source yakĩo. For example, no uge nĩ ndakũhe ciringi 200,000. Nĩguo. 200,000 no ciume akaunti-inĩ, 200,000 no endie ng'ombe, 200,000 no ciume harĩa. So general gift ndĩbĩiraga. Nĩ tondũ ona angĩkorwo akaunti ndĩrĩ na mbeca, kĩndũ kĩngĩ no kĩendio na mbeca icio cionekane. Koguo general gift nĩ itũmagĩrwo mũno nĩ tondũ the fact they are general no cirutwo any part ya estate ya mwene. Koguo nĩkĩo ĩtagwo general gift. Then harĩ gift ĩngĩ ĩtagwo demonstrative gift. Demonstrative gift nĩ combination kana nĩ hybrid ya specific na general. For example, no uge nĩ ndahe my daughter Jane ciringi 1,000,000 cikauma bengi ya Equity, for example. So Equity no ĩkorwo ĩna akaunti nyingĩ. The gift nĩ general to an extent atĩ Equity no gũkorwo na akaunti tofauti. Nĩguo. So ndĩra refer to a specific account. Then nĩ ĩrauga nĩ ciringi 1,000,000. So it's specific. Yeah. So demonstrative is a hybrid. Yes. A gift is specific, but kũrĩa ĩrauma is general. Is general. So kĩheo kĩu nakĩo gĩtibĩiraga Nĩ tondũ wa ademption. Tondũ angĩkorwo account ĩmwe ndĩrĩ nayo, ta rĩu no ũkorwo kwĩna fixed account ĩkorwo ndĩrĩ na mbia, kana no ũthiĩ ũkore kũrĩ na a saving account kana kwĩna current account. Yes. So account ĩmwe ĩngĩkorwo ndĩrĩ na kĩheo kĩu, then no ũthiĩ the same bank ũrute kĩheo kĩu kĩngĩ. So it's demonstrative nĩ tondũ nĩ identify the source of the gift, but it's not specific. So that is what we call demonstrative gift. Then harĩ another gift ĩtagwo pecuniary gift. Ndiraci explain mũno tondũ nĩ direct. Nĩguo. Pecuniary gift is a financial gift. Financial gift nĩ kĩheo kĩa mbia. Nĩguo. Kũu nĩ kuga ta rĩu ũngĩtiga wiro-inĩ yaku nĩ wauga mbeca ciakwa ciothe iria cia akaunti-inĩ ndacihe Jane. Nĩguo. Ndũngĩ confuse mbeca na mũgũnda. Nĩguo. Koguo mbeca ciothe iria cirĩ available thĩinĩ wa account icio nĩ iramenyekana nĩ cia Jane. Nĩ cia Jane. So kĩheo kĩu nakĩo gĩtibĩiraga maita maingĩ nĩ tondũ ũgĩtiga mbeca nĩ ũramenya harĩ na mbia. Yes. So pecuniary gift is can be specific, can be general, can be no uge mbeca ciothe iria iriumaga kũrĩ shares nĩcio twĩtaga dividends nĩ mbia icio cigathiĩ kũrĩ Kamau. Koguo nĩ ũramenya mbeca icio nĩ cia nĩ specific tondũ irauma shares-inĩ. Nĩguo. No uge mbeca ciothe iria cia account ndatigĩra mũtimia. Nĩguo. It's still specific, but it's financial. Koguo that is pecuniary gift. Now nĩ harĩ kĩheo kĩngĩ. No aheana iheo ici ingĩ ciothe, no agaĩrwo mũndũ o mũndũ o mũndũ. But nĩ kũrĩ iheo ingĩ ciatigwo irĩ hanging itarĩ na mwene. Nĩguo. Nĩcio twĩtaga residuary gift. Now residuary gift nĩ ciĩtagwo matigari. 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 Andũ aya angĩ othe mũndũ eyoera kĩndũ gĩake rĩ. He kĩndũ gĩatigara. Maybe nĩ hatigara harĩ gakari wagũrire. Nĩguo. Wandĩkĩte will na gatiarĩ addressed. Nĩ harĩ na kamũgũnda kana kaburoti waheirwo nĩ mũndũ gatirĩ addressed. Yes. Indo ici itaheanĩtwo rĩ cikũndirwo nacio na mũthemba ũrĩkũ tondũ itiadreceirwo mũndũ. Nao thĩinĩ wa mwandĩkĩre wa will, ririkana kwĩ hĩndĩ twaragia ũhoro wa ambulatory nature ya will. Ya will, yeah. Na will ĩkĩandĩkwo nĩ tondũ wa gũtake care ya indo ici nĩ wĩkĩraga clause ĩkauga indo iria ingĩ ciothe cikonekana itarĩ na mwene. Nĩguo. Nĩ ndacihe last born yakwa. Ũcio nĩwe Njeri. Koguo kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩtagakorwo na mwene kĩu nĩ gĩkamenyekana gĩathiĩ kũrĩ Njeri. Nĩguo. Na koguo icio nĩcio iheo iria ikoragwo thĩinĩ wa will. Yes. Na shortly nĩ tũkuona indo icio rĩ cibĩiraga na njĩra ĩrĩkũ. Thank you. Yes. Asante sana. Kĩrĩa kĩa bata mũno hau gatagatĩ ka iheo icio nĩ pecuniary. Asante sana. Hakulangi sukuma huyu. Na kwetu hakuna samaki. Ni arĩaga thamaki ĩrĩa mũno mũno ĩrĩa ĩtagwo gateru. Haya, wakiri tũtigarĩtio ndagĩka ta 3 ũguo. Nĩguo ndĩrona mathaa nĩ mathire. Yes, yes, yes. Na ngwĩciria onacio no njega. Ndona tũtikũhota kũrĩkia maũndũ marĩa ngwendaga tondũ Tũtingĩrĩkia na maũndũ mothe rĩ. Me guoko-inĩ kwa mwene hinya. Nĩma nĩma. Nĩguo. He mũndũ ndĩrona ũretwo Nebati anjĩra ndĩmũgeithie. Arĩ mĩtambo-inĩ mũno. Nĩguo nĩguo. Nĩ kũrĩ mũheshimiwa kũrĩa gwitũ wĩtagwo Karanja. Nĩguo. Nake arauga amesikiza. Aha. Na arakena nĩ ũhoro ũcio. Great. So rĩu nĩ harĩ na failure of gifts. Yeah. Twakĩona iheo ici. Nĩ tuona iheo ici. Wĩna kĩheo specific, Nĩguo. wĩna general, General. wĩna residual, Nĩguo. na pecuniary kĩrĩa wenda mũno, na nĩ kũrĩ demonstrative. Yes. Iheo ici waheo rĩ cingĩbĩra na njĩra ĩrĩkũ? Now mĩbĩrĩre ĩno njĩtĩkĩria ndĩmĩheane na illustration. Na twambĩrĩrie na kĩndũ gĩtagwo ya election. Nĩ ũkoraga maita maingĩ na nĩ njiguĩte andũ makiuga ũũ atĩ mũndũ nĩ aheanire indo itarĩ ciake thĩinĩ wa will. Na ũngĩririkana tũkĩambĩrĩria introduction nĩ twaugire kũrĩ indo mũndũ atangĩheana. Nĩguo. Ndũngĩheana indo cirĩ joint. True. Joint properties. Yes. Ndũngĩheana indo heanĩte under donation. Na ndũngĩheana indo cirĩ under sacco nĩ iria twaugire under nomination. True. But nĩ ũgũthiĩ ũkore kũrĩ mũndũ waheana indo icio thĩinĩ wa will. Property mũndũ mũthuri na mũtimia nĩmo mandĩkĩtwo marĩ joint. Nĩguo. No ũgakora either mũthuri kana mũtimia nĩ aheana indo icio marĩ joint thĩinĩ wa will yake. The question is, mũheanĩre kana mũndũ ũrĩa waheo indo ici rĩ Na already ciĩna mwene rĩ, cikũndirwo nacio na njĩra ĩrĩkũ? Nĩguo. Now doctrine ya election yugaga atĩrĩrĩ, atĩ mwandĩki wa will angĩheana kĩndũ gĩtarĩ gĩake, na kĩndũ kĩu akĩhe mwene. Aya, for example, nĩ joint. Yes. Mũthuri nĩ andĩka will, aheana mũgũnda thĩinĩ wa will, no mũgũnda ũyũ aũhe mũtimia wake, no mũtimia wake already nĩ mwene, nĩ tondũ nĩ joint owner. Yes. Mũtimia ũyũ akũ accept mũgũnda ũyũ under the will ĩ, kana akũ insist right ciake as a joint owner? Na watho ugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtimia nĩ agwĩtĩkĩra kĩheo kĩrĩa aheo thĩinĩ wa will, na rĩngĩ nĩ kũrĩ indo ingĩ ahetwo, akoya kĩheo kĩrĩa oya thĩinĩ wa will, Yes. na oe indo icio ingĩ ahetwo. No angĩ insist arege kĩheo kĩrĩa na njĩra ya will, auge indo ici nĩ ciakwa, nĩ tondũ the moment mũthuri akuire, mũgũnda ũyũ automatically watuĩkire wakwa. Nĩguo. Auge ndigwĩtĩkĩra kĩheo kĩu kĩ will-inĩ, no niĩ nĩ ngũkĩoya. Nĩguo. Then indo icio cigũtuĩka cirĩ ciake. But now take a scenario, mũndũ ũrĩa waheo kĩndũ gĩkĩ nĩ mwana wake. For example, mũthuri ũyũ nĩ ahe first born yake mũgũnda ũyũ. Manyitanĩire rĩu. Manyitanĩire. Then mũtimia wake amũhe mũgũnda ũngĩ tofauti. Nĩguo. Ririkana mũtimia ũyũ nĩwe mwene mũgũnda ũyũ True. by virtue ya gũkorwo arĩ joint, no nĩ harĩ kĩheo kĩngĩ aheo handũ hangĩ. Nĩguo. Na etĩkĩra I insist kuoya kĩheo kĩrĩa kana kuoya mũgũnda ũrĩa tondũ nĩ wake rĩ, nĩ kũmaanisha first born yake Nĩ orĩrwo. ndagũkorwo nĩ orĩrwo. Nĩguo. So watho ugaga atĩrĩrĩ, kũngĩkinya nĩ hĩndĩ ĩyo mũtimia ũyũ nĩ amua kũ insist right ciake, Yes. then akoya mũgũnda ũcio tondũ nĩ wake, Nĩguo. na mũgũnda kana indo iria ingĩ ahetwo rĩ, no cigũkorwo cirĩ ciake. But first born ũyũ wake worĩrwo, nĩ agũmũ-compensate. Koguo mũtimia ũyũ nĩ agũthiĩ arĩhe mũriũ kĩheo equivalent na advantage ĩrĩa akuru na kuoya indo ici. True. Koguo nĩ kuga angĩkorwo mũgũnda ũyũ nĩ 10 by, nĩ 50 by 100, no wa mirioni 1. Nĩguo. Mũtimia ũyũ nĩ agĩa advantage ya 1 million atakũhetwo harĩa. Koguo nĩ akũnengera mũriũ equivalent ya 1 million. Yes. But angĩkorwo ndakoya kĩheo kĩrĩa, then mũriũ nĩ akũ retain kĩheo, angĩaga kũ insist na right ciake. Koguo election nĩ kuga wĩna wĩyathi wa gũcagũra, nĩ ũhetwo a choice. Yes. No insist on your rights, kana no woe kĩheo kũringana na will, ũgĩeterera iria ingĩ, ũtigane na gĩkĩ kĩrĩ gĩaku. Nĩguo. But ũngĩ insist ũrĩa worĩrwo, then nĩ ũkũmũ-compensate. Koguo no ũkorwo ũhetwo kĩheo thĩinĩ wa will, no kĩheo kĩu gĩtiagĩrĩirwo kũheanwo nĩ tondũ wa kĩwatho kana nĩ tondũ wa njĩra ingĩ. Nĩguo. But angĩkorwo ndũkũheo, then nĩ harĩ na avenue ya gũtuĩka compensated. Very good. So that is one way iheo cingĩ fail, but you are given that choice to choose. Koguo nĩ harĩ njĩra ĩyo ya kĩheo kũ fail. Na ndiũĩ kana tũrĩ na mathaa twarie Tũtirĩ. another one. Tũtirĩ. Tũgũkinyĩra o hau. Twĩrane atĩrĩrĩ, nĩ harĩ rĩu na njĩra kĩrĩa ũhetwo kĩngĩ fail. Kĩngĩ fail. Na nĩ tuona njĩra ĩmwe. Njĩra ĩmwe. Ĩĩ. Rĩu twagĩũka nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai atũkinyanĩria Wednesday ĩno ĩngĩ rĩ. Next week. Ĩĩ, next week rĩ. Tũke tũtarĩrie andũ wega atĩ no ũheo kĩndũ na mũranwo nakĩo. Tondũ nĩ kĩene. Tondũ nĩ kĩene.